Oya, gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nyambe ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũhoro gĩtaũ nĩ Friday ya tarĩki 20 mweri ti ũngĩ ũyũ wa ĩtandatũ naguo mwaka nĩ 2025 maũndũ maku maikaire atĩa. Niĩ njĩtagwo Maina Kiuma mũcera wa mbare ya mũtaĩ merĩ maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa ndikĩrĩ nyiki nĩ amu twĩna Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ngũnyita ũgeni na nĩgetha twambĩrĩrie mohoro maitũ. Thutha wa riboti ya ndari ya mwaka wa 2022 kũiga kaunti ya Murang'a ya kerĩ harĩ kwĩhĩrĩria kwa ngero cia kĩmũciĩ guothe bũrũri-inĩ ya mbere kaunti ya Bungoma rĩu mũmbunge wa Maragwa kũrĩa nĩ hamwe kana kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa ngero ici ciĩhĩrĩirie nĩwe Mĩrĩ wa Maua nĩ ahete hamwe kana nĩ arehete hamwe maabithaa a kũrũa na mbara ta ici kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti wathani wa matũra ũndũ ũmwe na mũingĩ na atongoria nake atumia igĩrĩ-inĩ rĩa kũnoria kana kũnora mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto cia ngero ici. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Murang'a nĩyo ya kerĩ kuma Bungoma harĩ ngero iria igeranagwo cia kĩmũciĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia kana endwa erĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa ndari, gĩcigo mbunge kĩa Maragwa nĩkĩo gĩkuĩte mbũri ta tha harĩ ngahĩha na ngero cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũrũmĩrĩra riboti ĩno, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua nĩ acokanĩrĩirie anyiti itemi nĩguo kũmenya nĩ ha mũthũa warengĩire igiri na ikinya rĩrĩa mangĩoya gũthaitĩra maũndũ maya. He mũthenya ũngĩ tũrerĩgĩte gũthiĩ kũrĩa Gĩnda Ward, Gathera sublocation Gathera Buroti, na matũra maya merĩ ndĩramacagũrĩte tondũ nĩ mamwe gũkoretwo gũkĩripotwo maũndũ maingĩ nginya njũragano ciumanĩte na ũhoro ũyũ wa gender based violence, na mũno ndeto ici ciroimana na ũkĩa ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgacoka ũkoimana na ũhoro wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Maũndũ macio magakĩingĩha na tũgakorwo tũkĩmenyithia atongoria aitũ thirikari-inĩ, na mũno nĩ njũĩ ona gĩkundi kĩa women representatives thĩinĩ wa county 47. Makĩaria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mwena wa Kamahũha Maragwa, atongoria aya maugĩte ikuũ nyingĩ ciumanaga na njũkanĩrĩro rĩrĩa andũ mathongoirana kana angĩ magatũria irema cia ngero ici mĩaka yothe. Tukona atumia nĩ marahinyĩrĩrĩka ũhoro wa tuge gender based violence tondũ nĩ ingĩhĩte mũno atĩ andũ maumĩte meherete kinya kũhũraga atumia, gũgakinya atĩ atumia nĩ kũragwo maroragwo, na gũgakinya atĩ kinya ciana nĩ irĩpirwo mũno na ciandibairwo. Gũkonaga atĩ mbeũ ya atumia nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno ũhoro wa kũhũrwo, gũtuitwo ũru, gũkorwo makĩhinyĩrĩrio mũno, makĩhũragwo kĩmwĩrĩ, ona emotional abuse, na violence ĩyo ĩrahanĩka mĩciĩ-inĩ na ĩkahanĩka kinya matũra-inĩ na community-inĩ. Nĩ mahoete mũingĩ kwagaga kũgĩa na methugunda ma kũgerana ngero, ĩndĩ mũndũ agakinyia mateta make moko-inĩ ma watho. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nayo thabarĩ ya gũtua Thĩka mũciĩ mũnene rĩu ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkinyanĩra thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu gũkorwo ĩkĩhĩtũkia mendekithia ma gũtua Thĩka mũciĩ mũnene wa Iganda. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩtengemanĩtio mbunge-inĩ ya kaunti nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩbango ya ũkũria Ngatha Wambiri, mbunge ya Kiambu nĩ hĩtũkĩtie taũni ya Thĩka gũkorwo ĩkinyanĩire ikĩro ciothe cia kwambatĩrio ngathĩ na thutha wa kũhĩtũkia mendekithia mau. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ mbunge ya Senate ĩrĩa ĩbatiĩ gũcirĩrĩra ndeto ĩno, na thutha ũcio kũhĩtũkio wĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri Mathew Ndung'u. Mwandĩki witũ na riboti ĩno makĩria. Mendekithia ma gũtua taũni ya Thĩka mũciĩ mũnene wa Iganda nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio mbunge-inĩ ya Kiambu, rĩrĩa arĩ ikinya rĩa bata thabarĩ-inĩ ya kũhumba Thĩka ũthiũ mwerũ. Mbunge ya Kiambu ĩiguithanĩirie Thĩka nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyia ikĩro ciothe cia gũtuĩka mũciĩ mũnene kuma ũingĩ wa andũ na tabarĩra ingĩ iria ibatarainie.
the recommendations of the Sectoral Committee on Planning and Urbanization in its report on the proposed conferment of city status to Thika Municipality in Kiambu County, laid on the table of the Assembly today, Thursday, June 19, 2025, and pursuant to the provisions of Section 8.4 of the Urban Areas and Cities Act 2011, this Assembly resolves to confer the status of a city to Thika Municipality in Kiambu County. Will as many as of a similar opinion say aye? As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it. Kuratuika Thika yatuika muciĩ mũnene mĩĩkĩkĩhĩri ya ũigithia, mawĩra no kũria nĩ mekuoneka, wonjoria taũni-inĩ ĩno naguo gĩtanywo gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Gwitũ Thika nĩ biacara itũ ya kũrio, na andũ aingĩ nĩ moĩ Thika nĩyo yarĩ the biggest town and industrial town. After that, ona tatu city ya Ruiru ĩgĩũka, nĩ ithuĩ tũngĩambĩrĩire tondũ ithuĩ twarĩ na indo ciothe, but when the governor Kimani Wamatangi take over, nĩ okire na akĩambĩrĩria ũhoro wa kũrora municipalities na city na Thika town ĩgĩqualify kũrwo city. Na nyambe njokerie MCA ciothe a Thika ngatho mũno, matongoretio nĩ Mheshimiwa wa Township ona Bukentams na Mburu kuma Kameno na niĩ Hospital Ward na Mheshimiwa Jakima wa Gatuenyaga na Mheshimiwa Joakim wa Kumango River nĩ tondũ wa kuona kwa mũthenya wa mũthĩ bunge gũtwĩtũkĩria city tondũ nyamũ kau nĩ kana gaitũ karaye gũtũma tuone maũndũ mega. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ũkoretwo agĩtereba mĩhang'o ĩno na thutha wa bunge ya Kiambu kũmĩhĩtũkia, maitho mothe rĩu megũkorwo merekeirio bunge-inĩ ya Senate kũrĩa ndereti ya gũtua Thika mũciĩ mũnene gũcirĩrĩrwo mbere ya mũtongoria wa bũrũri ĩkĩrĩte kĩrore kĩa mũthia. Na nĩ kwenda gũcokeria gavana witũ Kimani Wamatangi nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ athondekire komite ya ad hoc committee ĩrĩa yaheirwo wĩra wa kũrora ũrĩa city ĩgũthondekeka na ĩgĩthondeka na ĩkĩrehera thĩinĩ wa bunge na bunge ĩkĩheana thĩinĩ wa komiti na komiti tũgĩikarĩra thĩ na tũkĩrora. Nĩ gũkorwo kwĩna gĩkeno kĩnene kwĩ aikari a Thika na aikari a Kiambu tondũ rĩu Thika nĩ yatuĩka city na rĩu kĩrĩa twatigara no Senate nao matuĩke mekũhetũkia marore nĩguo president agatuĩka nĩ ekũheana charter ya Thika Smart City. Rĩu koguo nĩ ikinyũkia inene mũno rĩoneka thĩinĩ wa Kiambu na aikari a Kiambu. Mũbango ũyũ wakinyanĩra o Thika nĩ gũcoka kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ thirikari nene, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩrongoragĩrio kũrĩa wa matũũra na kwambatĩria mĩtũrĩre ya aingĩ. Na njuge nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩho kwa ihinda inene na ngacokeria executive ngatho tondũ kĩrĩa gĩothe gĩabataranĩtie gũkorwo tukĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wa mbere gũthondeka ad hoc committee ya kũrora kana maũndũ threshold kana maũndũ marĩa mĩtaratara na maũndũ marĩa mothe makoragwo meho mekĩrĩtwo ma watho atĩ mothe wa mbere nĩ mamba mahinga. Rĩu step ĩno rĩu tuma nayo mũthenya wa mũthĩ nĩ step ya bata mũno. Atĩ ripoti ĩrĩa handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Tukima kwĩ Matthew na warĩmi a mbere ya rũgongo nĩ mathomithĩtio njĩra cia gũkũrana ndawa cia kũhuhĩra mĩmera na ũhũthĩri wa ndawa iria ciagĩrĩire harĩ kũhũrana na tũtambi tũrĩa tũthũkagia mĩmera ĩrĩ mũgũnda-inĩ. Mathomo maya mahanĩkĩte thutha wa ministry ya ũrĩmi kwanĩrĩra ndawa itanyihĩire 50 iria thirikari ĩgirĩtie ũhũthĩri wacio nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Dennis Fudi nĩ mwandĩki witũ ena riboti ĩno na njĩra ndaya. Huku ni mahali nafanyia kazi. Mathomo mama maukite warĩrĩa arĩmi mwena wa mbere yetherero marathĩnĩtwo gwa kavinda karasa nĩ tũtambi na mĩrimũ ĩrĩa ĩrang'athĩrĩtie ndawa iria makoretwo makĩhũra mĩmera ya matunda ta mabavai na mũgũka, ũndũ matarithĩtie athara nene nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya matũmĩri ma ũrĩmi. Nafikiri kabla tukiendelea sana, kuringana na Edward Otieno, mũtaaramu wa ũrĩmi, thĩna ũcio umanĩte na ũtũmĩri wa ndawa itakinyĩrĩrĩtie ikĩro iria arĩmi mendagĩrwo matakũmenya, na thĩna wa ndawa icio nĩ gũcukuma arĩmi kũvũra ndawa maita mengi mĩmera-rĩ, ũgwati mũnene wĩ ũgima wa mwĩrĩ kwa andũ arĩa makaria irio icio. Kitu ambao ama pengine lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba wakulima wanakuza mimea au chakula ambayo haina kemikali au haina sumu kabisa, kitu ambao kwa kimombo tunasema safe food production free of residue. Hiyo ndio malengo yetu, haswa wakulima ambao ni wanyanja chini, wale wakulima wadogo ambao tunaita small holder farmers. Hando sana tunajaribu kuhamasisha, kunafanya kazi pamoja na serikali na mashirika mengine ili tuweze kufunza wakulima jinsi ya kufanya kilimo ambayo haina madhara kwa
wao wenyewe na pia zile bidhaa ambazo wanapeleka sokoni zisiwe zina madhara. Ngwatanĩro ya thirikari cia kaunti, makambuni ma ndawa cia ũrĩmi vamwe na rũvonge rwa kũthũrima wĩigĩrĩrĩku wa ndawa cia ũrĩmi ĩkagwetwo ta ya bata vai kũgitĩra arĩmi kumana na gũtũmĩra ndawa itakinyanĩrĩte ikĩro nĩguo kũvotithia arĩmi gũkũria irio itarĩ na gĩkĩro kĩnene kĩa thumu. Wakulima wengi wamekuwa wakitumia hizi dawa kutoka kwa Agrovet na wengi hawazingatii zile kanuni au sheria ambazo zinapaswa wakati umetumia ile dawa. Kuna kitu tunaita pre-harvest interval. Wengi hawajui mambo ya pre-harvest interval au siku za kungoja baada ya kutumia ile dawa. Unapata wengine wanakuza mmea ambazo kwa wiki pengine anafaa kupeleka sokoni kwa muda mfupi na ile dawa pengine ni ya siku 7 au 14 zile za 21. Lakini unapata mkulima akitumia ile dawa ya kemikali, yeye atatumia tu pale shambani, atavuna mazao yake, apeleke sokoni bila kuzingatia zile siku za kungoja baada ya kutumia ile dawa. Itakuonania kwina bata munene wa kuthomagithia arĩmi mavinda kwa mavinda wĩigĩrĩrĩku na matũmĩri mega ma ndawa cia ũrĩmi. Arĩmi nĩmagwetete matiri mamenya maũgwati marĩa maumanaga na kuvuna ndawa gũkĩra ithimi na rĩngĩ ũrĩa mangĩmenya ndawa iria itarĩ mbega. Kwa muda mrefu zile dawa tumekuwa tukitumia pesa mingi sana kununua dawa, lakini hizo dawa hazitusaidii. Mostly sana ile inaitwa scale na mite. Ile mite inatusumbua sana. Eunice Ngatia ũrĩa nake nĩ mũtaaramu ũrĩmi agatara arĩmi gũkumbatĩria ndawa cia ũndũire na matuĩkagia kuvuna ndawa na ithimi iria ciagĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ gũkĩria ithimi nĩ gũtũmaga tũtambi na mĩrimũ kũng'athĩria ndawa. Sipitishe kipimo ya dawa. Arĩmi thikũ ici marauga twahĩtũkia gĩthimi kĩa dawa nĩ ĩraruta wĩra mũno. No ndĩrenda kũmwĩra nĩguo ĩrathũkia biũ. Nĩguo Vanduriva Kameme TV nĩ mwena wa mbere yetherero kaunti ya Embu nĩ Mbita Dennis Fundi. Thagio Dennis Fundi we mwena ũcio wa Embu. Tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra arĩa marĩ wathe wa ngothi rĩu kanjũ ya bũrũri ya andũ arĩa marĩ mawathe nĩ ĩtabanĩtie kambĩ ya mwanya ya gũthũrima ngothi cia andũ acio kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩhang'o ĩno ĩratabanirio thukuru-inĩ wa Salvation Army wa ciana iria ikoragwo na wathe wa kuona mwena wa Thika. Mũbango ũyũ ũranyitwo mbaru nĩ arĩa marĩ na wathe ũcio ũndũ ũmwe na anyiti itemi ngũrani ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia iratũtarĩria. Nĩ mĩhang'o ya gũthũrima ngothi cia arutwo hamwe na andũ agima arĩa makoragwo na wathe wa ngothi nĩguo albinism thukuru-inĩ wa Thika School for the Bride nĩguo kũgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ya ngothi iria nĩ ũgwati mũnene. Tabarĩra ĩyo ĩgĩtabanio na kũharĩrĩrio nĩ kanjũ nene ya bũrũri ya andũ arĩa marĩ mawathe NCPWD iria rehete ataaramu a ngothi. Francis Kariri nĩ mũtabania wa kanjũ ĩyo kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tũkĩte gwĩka ũndũ wĩtagwo assessment and cancer screening kũrĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa ngothi nĩguo kũmateithĩrĩria kũmagitĩra na mĩrimũ yothe ĩngiumana na wathe ũcio wa ngothi. Tondũ andũ aya hĩndĩ ya macinwo nĩ riũa matekũrorwo wega nĩ marwaraga na ngothi ciao igathũka. Na koguo nĩguo makorwo mena makĩikara wega ta andũ arĩa angĩ othe, National Council nĩ koretwo na mũbango mwega wa program ya cancer screening. Kariri ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ mũbango ũcio ũratabanio guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ acio othe nĩ mahota gũikara wega o ta andũ arĩa angĩ, kuona thengia wa gũthũrimwo nĩ marakorwo makĩheo maguta ma ngothi ciao. Koguo tũngĩ-identify mũndũ wothe wĩna wathe wa ngothi atĩ nĩ affectwo nĩ wathe ũcio na ngothi yake nĩ yathũka, National Council nĩ mũsupportaga through the available facilities cia thibitarĩ, agatreatwo kana agathondekwo kinya ngothi yake kagĩra. Koguo ũcio nĩ wĩra ũrĩa tũraruta kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena-inĩ wao amwe a arutwo na andũ agima arĩa magunĩkĩte na mũbango ũcio magĩtarĩria ũrĩa ikinya rĩu rĩmateithĩtie na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Innocent Waga na Magdalene Wanyoike ni amwe arĩa marĩtie na ithuĩ. Muda mwingi unapata hatufanani na wale wengine. Tuweze kaa kwa jua muda mrefu. Jua ita hizo race. Miale ya jua inatuumiza sana. Saa shughuli kama hii inatusaidia, unapewa hizo skills. Vitu unaweza linda ngozi yako, ndo place tunajua naambiwa usikae kwa jua sana. Tumia sunscreens. Ihinda-inĩ rĩu andũ acio maugĩte mũthutũkanio wao nĩ ũnyihĩte gũkĩringithanio na hau kabere, gũkũ aciari arĩa marĩ na ciana ta icio
makihinyĩrĩrio kwaga gũcihitha mĩciĩ-inĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria aciari arĩa othe mena ciana ciĩna condition ya albinism nĩ atĩ nĩ wega aciari kwamba gwĩtĩkĩra ciana icio ũrĩa cirĩ nĩ tondũ ciana ciothe nĩ iheo kuma kwĩ Ngai. Secondly, we wetĩkĩra mwana waku nĩ ũkũdeposit thĩinĩ wake kĩndũ gĩtagwo acceptance na egũkũra etĩkĩrĩte. Oho ningĩ aciari no mathingĩrĩirio gwĩtĩkĩra gũthomithia ciana ciao ciothe ona iria irĩ na mawathe matiganĩte, kuona onacio irĩ na taranda itiganĩte iria no ikũrĩkanĩire thukuru-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Ningĩ kambuni ya utambia na uheani wa maĩ ya Thika nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwaramia makũmbĩ mayo ma maĩ nĩguo gũkinyĩra ahũthĩri aingĩ makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi na ahũthĩri a maĩ taũni-inĩ ya Thika, ũrũgamĩrĩri wa Thiwasco nĩ wanĩrĩire atĩ tabarĩra itiganĩte iria bangĩte gũkinyanĩrio nĩ kwambĩrĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wothe wa Thika nĩ wanyotorwo nyota wa maĩ matheru. Mwandĩki witũ Matthew na riboti ĩno Gĩtaũ. Rĩrĩ taũni ya Thika ĩthiĩte na mbere na gũkũra, nyota wa maĩ harĩ mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthamĩra gũkũ nĩ wongererekete na gũcũngĩrĩria bata wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ kwaramia makũmbĩ mayo. Hamwe na tabarĩra ingĩ, kambuni ya Thiwasco ĩrabanga kwambia kwamũkĩra maĩ makĩria kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩno, mũbango ũrĩa wambĩrĩirie no ndũrĩ wakinyanĩra kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa thirikari. Hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi na ahũthĩri a maĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Moses Kenya augĩte maĩ ma Karĩmĩno nĩ mekũnyihia nyota wa aikari a Thika na gũtambĩria ahũthĩri makĩria maĩ. Tũra invest about 180 million nĩguo to improve the systems that are existing na tũkũgĩa na 20 meter cube per day of water extra over and above the 39 meter cube of water extra. Na over and above that tũra expect maĩ kuma Karĩmĩno marĩa twatũreirwo nĩ His Excellency the President 21 meter cube per day, and then the Danida project which will come rĩgoka kuma Thika and Kiama River Junction. Damu ya thondekwo nĩ tũkahota gũkorwo na maĩ ma mũigana wa 70,000 meter cube. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yũrĩtio kũhetũkia kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre. Ahũthĩri a maĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri a biacara Thika Alfred Wanyoike makĩhoya kambuni ya Thiwasco ĩgitĩrwo na kũheo hinya makĩria nĩguo ĩhote gũtungata mũingĩ. Na kambuni nĩ ĩthiĩte na mbere wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũnyihia kũra kwa maĩ na kuongerera maĩ mũno nĩ tuongereire tũgekĩra mĩberethi mĩingĩ ona rĩu ningĩ tukongerera andũ arĩa mena sewerage connection nigetha to improve environment itũ nĩ tuongereire na njĩra nene tondũ me 16,000 na arĩa twĩkĩrire maĩ me 42,000 connections na ũndũ ũcio nĩ kuonania atĩ kambuni nĩ tũrakũra ona rĩu ningĩ tũgakenerera arĩa matũsapotaga na kĩrĩa tũngĩũria mũno nĩ atĩ andũ othe mahakice atĩ nĩ mararĩha maĩ mao na rĩu ningĩ mahakice matiranyua maĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ hĩndĩ andũ manyua maĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũrĩ amwe tũrakora rĩngĩ nĩ maraiya maĩ na magathũkia mita citũ na ũhoro ũcio ũgatũma maĩ mamwe tũkarigwo kũrĩa marathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na warũmĩrĩri a kanitha wa ACK St Andrews Karũga ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na Nyandarua rĩu matirĩ na kũndũ gwa gũthomera mũthenya wa kiumia gĩũkĩte thutha wa mwonjoria ũmwe kĩũmbe kũhinga kanitha ũcio akiuga wakĩtwo mũgũnda-inĩ wake. Kũringana na Sami Mũniũ Mũgo, thengia ya gũkorwo andĩkĩire ũtongoria wa kanitha ũcio marũa ma kuonania mwaka ũyũ wĩ mũgũnda-inĩ wake nĩ magĩte kwehera mũgũnda-inĩ ũcio na nĩkĩo kinyũkĩtie ikinya rĩrĩ. Rĩu nĩho twagĩthomagĩra na ningĩ ũka na nĩ ndamenyithirie atongoria kanitha atĩ nĩ makĩte na gũkũ no ndĩmerĩte ũguo matioire ikinya. Nĩ ndamenyithirie cibũ nake cibũ agĩũka na akĩmeta
na akimera ma obey the rule of the law no matietekerire dio ne okire na akimonia on the ground akimera ma obey the rule of the law matietekerire nithacokire ngithie kwa registrar of RADS na Ifasha na agituma district surveyor na moka magithima na makiona andu acio ni maingirite thiini wa mugunda wa cukuru na gugitwo surveyor na yoka gituonia beacons na nima makioneka ni marikitie kuingira thiini wa thukuru no ingienda maikare the macire mone uria tungihota guikarania hau onogo ni compensation mamiki ni ngoro tungeini vo utongoria wa kanitha ogoro ni vika in charge ni ngoretwo ngimuhende toyo athuri a kanitha ni moi na reke njuge thini raumite munene ni undu wa kwaga kuobey the rule of the law tokone ma obey the rule of the law mathi haria beacons iri riu kugikorwo gwikwega makiria korwo tukigarurira hanini na tukorwo tugitengera kuria kaunti ya Kirinyaga. Atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya makoretwo magitabania mihango ya kuhura njeki muingi na magitwarithia ndeto na mbere ni moritio kuheanaga indo ingiteithia muingi kuruta mawira handu ha kuheanaga o irio. Ritana riketio ni speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi akiuga kiria muingi urabatara ni indo mangihota gukorwo makionjorithia makiruta mawira mao niguo mahote gwikuria. Atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya makoretwo magitabania mihango ya kuhura njeki muingi no kaingi magakorwo makiheana irio ndeto iria ikoretwo igiukirwo ni atongoria na muingi. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga matongoretio ni speaker Muteti Murimi moritie atongoria gicigo-ini giki kuheana indo ingiguna muingi hari kwambiriria biacara na gwikuria handu-ini ha kumahe irio. Sisi ukituongoza hapa Kirinyaga mahinda maria mothe tukaga mashinani tutire toka mucene tuka kureha maendeleo ni maheni. Tumetembea kila mahali na tutaendelea kutembea kila mahali turehe maundu ma gutaithiriria to transform the lives of our people tondu kiu nikio mwatuthuurire turute miaka eno 5 ndenda kumuria andu a Kirinyaga murenda turute wira kana tutige ite tuthie mucene na siasa murenda turute wira kana siasa mwenye anataka kazi anionyesha kwa mkono. Muteti akigathiriria indo iria iheanitwo kuri muingi wa Kirinyaga ta hema ite hamwe na maratathi ma kurithia thamaki augite uyu niguo mubango mwega wa kuguna muingi. We have transformative projects za mambo ya industry. Leo tumekuja transformative project ya mambo mingi za group za wamama na vijana. Nitukorwo tugika maundu-ini ma githomo maundu-ini ma ngirigasha. Koguo ni ngwenda ndimurie sisi watu wa Kirinyaga tukorwo turi andu ogi tutikahingico tukarehero tugege twaguthukia bururi uyu witu nima. Atongoria ni mokiriria aria marahura uteti wa githurano kia mwaka wa 2027 makiuga kuri na ihinda ria miaka iri ya gutungatira muingi. Ndomiri ino ikinyitwo mbaru ni MCA wa guthukio bunge-ini ya Kirinyaga Milka Thoithi akiuria muingi guthikiria atongoria aria mari na cioneki njega cia utungata. Turaria sabu tukerwo turehagirwo mboco itotiraria sabu tureragirwo turehagirwo ndui na mboco itareka atia. Omothe twina mariko omothe twina matangi no omothe twina ki nyamu cia kurithiria thamaki. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Thegio Wainaina wa Kiarie. Nao onjoria kuma tauni ya Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokirire thirikari ya kaunti iyo ni kwa guthondekerwo ngari ya kuhoria mwaki. Mateta maya moimanite na mwaki uria uratuthukire hwai urathukangia biacara imwe mwena ucio na thutha wa aikari gwita maabitha kuhoria mwaki marahoeirwo uteithio kuma kaunti ya Nyeri na Embu na no indo na thaici no hathara maratara.
Kuringana na onjoria aya marekwa mwaki uracungiririo ni thina wa thitima kuona maronire ndogo ikiuma nduka-ini na mwaki munene uracoka kwiyumiria kuria marari na ihinda iritu ria kuhonokia indo ciao. Onjoria maugite riria marageririe gwetha uteithio wa ruhonge rwa kuhoria mwaki kaunti-ini ya Kirinyaga marerwa ati ngari ikoretwo iri thuku no maabitha aya ni marekinyirie na ngari ya gukua mai na kugeria kuhoria mwaki ucio indi urari munene na maretia uteithio kuma mwena wa Embu na Nyeri. Bwaini ondu ndakinya nyumba na ndirero kwina ndogo yoka na ndirero ni thitima yakwa mwaki ucio ndiraburira andu ma thitima maroka mara switch off thitima na ndiracoka ndiroka kuria tugeretie kuboria mwaki uyu ukarema tukawirorera no andu teikaria Kiruguya ni tumakite muno ni kaunti itu ya Kirinyaga kuria turonire ati ngari imwe raburiro yuke thime mwaki kuma Nyeri nake Ndung'u Spice uyu turiganetie nake aratwitire imwe yake ya Embu na nimo mokite magatuboreria mwaki ucio uria uracokerirwo meita meri iboretio ni ngari 3 cia. Onjoria maugitiriria marageririe gwetha uteithio kuma kuri ruhonge rwa kuhoria mwaki rwa kaunti ya Kirinyaga marerwa ati ngari irari thuku no maabitha aya marekinya na ngari ya gukua mai na kugeria kuhoria mwaki ucio indi urari munene na maretia uteithio kuma mwena wa Embu na Nyeri. Thina witu turonire uyu ni mwaki wa kathatu wakanite guku Kiruguya tukiagaga ngari ya kuboria mwaki o muthenya mwaki wa kana ngari yumaga Nyeri kana Embu guku Kiruguya turoria guku Kirinyaga wa iguru irora urabeanaga gas na uragura rori ya takataka turoria ka ngari ya mwaki itena bata guku Kiruguya guku Kirinyaga na nituribaga kodi. Ni mokiriire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumana na kwaga guthondekwo kwa ngari ino kuona riria miaki yaumira matikoragwo magitangikirwo uria kwagiriire. Kawangui aretie ngari ya kuma kaunti ya Nyeri na andu acio ma Nyeri maratuteithia muno nake mweshimiwa Mucina aretie ngari ya kuma Embu na maroka turageria kuboraboria mwaki nigetha mbia tharite kathi na mbere. Riu ya Kirinyaga yathukire kuma o mwaka muthiru mweri wa kana o bindi yathiete kuboria mwaki bara Kimande na kuma muthenya ucio ngari ya Kirinyaga tiri yathondekwo turerirwe thukitie cuma ya ciringi magana meri no tungirora mbia tharate ino ya muthuri uyu wa matirio ithukitie mamilioni ma mbeca tugakirigwo kai tuthuranaga thirikari yetu ikiatia na mwaka Kirinyaga ni gukaga bilioni 8 kai ikorogo cia kuruta. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Oya, thank you muno makiria wa Njeri wa Kariuki. Nake gavana Muhagure wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza oigite kuri na ateti marenda manyitanire nake kiuteti thutha wa gukorwo muhari-ini wa mbere eko muhagurithia aikari kana kiaria mwena wa Meru. Kawira oigite we ndanginyitanira na atongoria tacio kuona ni mamukunyanire na makinyita itemi nene hari kuhagurwo gwake. Oigite ni undu wa kieha kuona atongoria aya makienda manyitanire thengia gukorwo matekwenda korwo utongoria-ini wa kaunti ya Meru. Call for political tolerance is made mindful that this weekend Meru County hosts 2 critical events. One, the annual Daily Farmers Field Day, where His Excellency the President will engage farmers on improving milk production. As a large-scale daily farmer and union member, I will attend. There is also a visit by the opposition leaders from the country, hosted by the function of Meru elites. I understand that these leaders will be hosting by a function of leaders from Meru County, notably the former governor and the former cabinet secretary, who have now self-styled themselves as representatives of Meru community. I wish to confirm to the public that these individuals who arranged the sabotage of a democratically elected governor are now ironically seeking me to join their political alliance. They have reached out to me, sent emissaries, and even phone called me. Before responding to their invitations, I demand they answer.
Was it justice to overthrow the people's will? Was it justice to overthrow the people's will? I demand them to answer. To the opposition leaders joining them from other regions, where was your voice when a woman leader democratically elected and was verified and hosted by the very people who you are now in alliance with? I urge Meru residents to embrace calm, tolerance, maturity during this visit. Let us reject divisive politics and allow every reader to present their vision without disruption. Meru's strength lies in unity, not subordinate rivalry or political vendettas. Oya, iyo niyo riboti ito ya muthia thiini wa mohoro maitu gitau muthenya wa umuthi. Ni no ngwenditheirie weekend njega ya kirathimo. Uri imatha-ini ukimatha wone kondu gaku kainuke ga kihunie. Ndi na gauru no kahoba hadiri kahoba. Na kahoba tiburibo kenda gathi kuro igire na mundu akanywa kauguki. Riu ri